kana ni members no we kiraga kia morugari reke njambe njugi atiriri na mbemwe kiama gitingiruta wira gitari na mbia andu aria marutaga mbia cia kiama ni aria acagure na ithuothe ni tuyu guo ati o mweri no nginya matume mbia kiama-ini kiria macagurirwo nakio uguo matari gitari na mbia ona NDC yo ndingikika na kuri uguo mena voice nene muno tutirauga ati andu ene kiama matire na voice no he haria mbia ciumaga no nginya nao mathikiririe tondu na wacio ni representative yake ya andu uguo ri hau mbia ni factor na eke njuri kiuria kihuthu haha njuri atiriri according to the Presidential Act President Uhuru mieri 6 thutha wa kuma president agirire tumuonage East Africa tukimuonage AU tumuonage kuria kungi areka ati akiama mieri 9 riu irorete ndagirire gukorwo anywhere not unless arenda kuga atiriri ndakwenda kuheo indo iria iheagwo a state official take arikia we uguo ri na ni wanya negative bado o iria awe ateithirie kuhakikisha ni yathondeko euga atiriri mieri 6 yathira mundu ugwitwo former president ndagirire gukorwo handu ona we aretana NDC etao eta party leader wa Jubilee party leader arekiri mieri 6 yathirire akiri constitution kahe constitution mwagire kufuata na iria ngimutagire kufuata hatakiri handu yugite uguo party leader asaguritwo ni delegates parliament niyo ehanite uhoro igi that provision yes then uhoro igi gativa nawe ni heta mundu the freedom political rights he has political rights but andu aria mari parliament hindi yo magithondeka that parliamentary act mendaga kumanisha atia andu acio reke njuge kindu kimwe ithuothe ni tuya ati mundu urakinya ku electwo ni mundu ukoragwo ena kaundu we ti mundu mukigu mamenyaga makauga atiriri ni wega muno tondu reke njuge kindu kimwe ingiuka njikarire gite kiu nyaji kuhura uria uraikaragira gite kiu ri ona haria riri kana uyu waingira tha ici ri akuhota kuruta wira ati tondu reke ngwire ucio niguo guo kuretwo ni tondu reke ngwire kindu kimwe andu acio maroraga kaundu kau makauga atiriri this person auma na auraya presidency auma na kiundu ki hau thutha ithuothe ni tuwi tutingithi custom mucamanio wa Uhuru ni tumuhete gitio kiu tondu ni atutongoririe miaka 10 ona tha icio na ruto angienda ndangika kiundu kinene kana kiuru kwi mundu uriku tondu ena kaundu kau karamu protect na kiu nikio Uhuru aratumira uru tondu agire gukorwo na heshima iyo aumite nayo no ti kumicokia thiini tondu ru aracokia heshima iyo ku thiini akaji gutuma tukorwo na kaguoya gakuga atiri mundu ni former president tutingithi gustom mucamanio tuge aca tutikwenda mucamanio uyo no turamuhe heshima iyo ndagire gukorwo party leader na ithuothe ni turaetikio guo tondu ariri aratumira government resources from A to Z hatiri handu aratumira ikindu giake thaici maturire-ini wake tigara na maundu maya mangi muturire-ini wake kuma uri uramutwara kuruga na ki ni cia thirika ugigicoka ati uhure thirikari ino irakuhe kila kindu A to Z ucoke urugame ati ta party leader ya kiama na we ni waumire wira ku defend kiama ni kuhura kiama and of which maybe no kege kile kiama kia Jubilee kuna kiama kia Ford Kenya ANC kuna kiama kia UDA then na ciama ni ciukene thini wa bururi uyu ciama ni iriene koguo ugitiri kiama giukaga ati gatuika gitire mundu uri ukenyitireire then mundu guka na koiga I will defend my party na the president former arari kuria Congress course na kodio kiuga ni address yake guthie retire no riuri kai mwake nyingata kia hinya mundu ku defend kiama ni kuga ati maina ngegocokeri igwire atiriri if there was any powerful okohe mundu we hinya muno ona ritaite ni former president of the United States Barack Obama muthe akiaria kaundu mundu othe ni athikagiriria auga ati ona ni oikaine ti president no ni oikaine ni wa Democrats kindu kiria kire ni atia ni ehereire leadership ni ya Democrats we ni member wa Uhuru okorwo oka atumirire uguo member atari leadership ini auge ni giki nikio kiama hatire mundu mugiritie ni ndoka hatao ta member wa Jubilee na nego me support financially tondu ndina mbia na nego ikore onge wothe tondu ndi member na ndina right yake no kumira ati we ni we party leader iyo ni kuga atiriri umuthi Raila ni we party leader wa ODM ni kuga ati kiama kiu the next president agikorwo agicagurwo ni we Uhuru we arenda ki niki kingi beyond former president what else and that is the question I have what does Uhuru have under the sleeves niki kihao tutaramenya tondu mundu ucio already ni rikitie wira wake in Kenya gitikiria gigi gicari ni EU kana na hari wanja no wega tukihudura muthuri ucio wahuthira
ni ati ma campaign mothe ma presidential mare meketwo kuri America akoretwo le part and parcel na ni akoretwo agikira campaign akina Joe Biden yes na Joe Biden kugo ona kile akoretwo muharino wa mbere kugo horo as ndio ni kumonire furana yake niguo mone kiria ki house leave ni ri ndangianeanire utongoria hindi ya neanire muthenya mbere ya thi othe hindi ya thirikari yaneanirwo I believe ni Nyayo Stadium koguo mundu wari na gathara-ini koguo okorwo ari na bata wa kwaga kuneana muthenya ucio niguo atangianeanire wakeri agikorwo watho ugite kwina transition na kuneana utongoria ni ukio Uhuru kuma hau ni ya Uhuru Kenyatta party leader witu ni acokire riu agithie na kianjia gwika maundu make omoira ahuruke neke maundu make ni awacogerwo ni arawaririo maundu moru ni ayo polisi yake migunda yake miti yake ni atemagwo kunuho agicogothwo no ningiri he handu ngwenda tuthomithanie undu wa mbere article 27 ya katiba yugite atiriri mundu wothe ena right to equal protection and equal benefit to the law oguo ni ndira enjoy political rights yakwa cia kwiyaria haha Kameme ona mundu wi Nyeri kana Maralal kana Ishaweri ena right na hau niho article 38 yugite ati o Mukenya ena right nginya cia political expression wakeri andu acio maratinda makiuga marenda akirere murenda athiageka eke atia aikorwo ekirira aruta mawira make no aragikio kiara rithoi no ona hakire uguo hena watho ucio retwo president retirement watho ucio na ni wega tuheane nginya history ya watho ucio tondu wagithondekirwo hau 2003 na watho ucio ona ugithondekwo ni wega muno kurora context watho ucio ugithondekwo ni hindi ria Moi akoretwo ati Moi ndo akoretwo bururi-ini wa Kenya miaka hakuhi 24-25 riu ni metigiraga muno guo gwikika Moi ehera aruto 2002 no watho ucio ugite atiriri ati ungienda ku benefit allowances icio wagirwo ni gutiga siasa no ucio riu uhoro wa kwaga ku benefit kana ku benefit wagirwo ni kuheanwo ni mundu uri uheaga president Uhuru pension no igwite pension ya aria maheanaga ma pension maritie matiaritie undu wa keri gutire handu augite ati no muhaka eherere utongoria wa siasa maigite atiriri ati ungienda ku benefit na indo ici maramwaririria niki uhoro wa ku benefit ikowe ni iganira uguo arenda na ndekwenda ku benefit atuge Kenya gutina mbeca na kwenda kuri hori na igetu ni thengio ni ndikwenda no njoke ndiki atiriri hindi atware na delegates akia mai delegate tondu niyo akia mai hindi igire ati ni ndireciragia nguka mbere yanyu haha njuge ni ndarikia wira delegate acio ndona nginya makirira aca ndugathie DJ na kiri toyo DJ we haha mbere itu ritwa ndariganirwo ekirire karwimbo kangi karerwo atiriri kuma watutiga ni kwanyitanire muno riu andu maririkana uguo kunyitanite maririkana ni maretio 3% na 16% na 15% makahahuka ati mundu wena ngiri aragura kindu kimwe makaririkana maicoguo marari mega muira thie riu kwanyitana makamwira tutikwenda pateli doge in fact yona Sabina mwenyewe tondu ni aretetwo ku kwa delegates otoguo andu acio angi maretetwo ni eritwo atiriri waigua ni urenda kurugama ukorugame aina iniria kinaina akiaguka kurugama koguo nginya Sabina mwenyewe ndangiahotire kurora delegates akiama kuga ati ni arenda gucagurwe delegates koguo delegates akiama angikorwo ni maraiga party leader wao ni Uhuru Kenyatta na Uhuru gutire handu arugamite akaiga ati besa watho ni besa kana box ni kumo ni kibindi kiria ona ni gyoka station ni makaiga atiriri geria monyaka besa kana ka box riu mara muigira mbere ati we ni turi kuhinyagiriria waga siasa tutiri kuhea gitio gutiri handu handikitwo ati gitio uri heaga hindi okwenda ningio karuta ningio keheria ena ihoto cia uteti ota mundu ungi koguo kuga ni ati ku benefit kana kwa ku benefit gwake ni ucio ni discussion na pension ya wake wakere ota Mukenya uri ungi wothe ena ihoto cia gukorwo siasa-ini pike mahinda maito ni mainikiriria na ndona ta kwena the fear of unknown na within a minute tuthiete muno makiria tugitiriha ukuga nie nguga atiriri ni wega muno former president ahe thirikari iria ihotha ici ihinda na ni agire kumenya gitio enakio kinene muno gitingituma kana gitingireke thirikari iria ihotha ici ihote kumuona kado kana imhure kado
uguo ri tondu nituramuhe heshima icio ri nake ni ahe thirikari ya thaa ici heshima na no ni amaimite inene we tondu kindu kimwe kwanja he mburi cia tanjo haha na ni ndeira maina njenga haria DCI rwimbo rukiringithio na ni njui ndunahutio horo ucio muthi no ni wagire kumenya atiriri mutingitikia thaa ici na mutingiuga ati tondu ni njui there is a lot of information hidden in between there no ni wagire gutwira atiriri no ucio wahotaga guthie mundu muthini yoke mburi na acoke amicokie there is a lot that is going on na ni turamenya niki kiraria kira kingi no haria ringi maundu mamwe matingikiario muno uguo ri fear kana kwaga gutitio ni aratwagira ta thirikari ni ngiurio tondu niyo nani ndingikena riria ndirakora uria wari munene wakwa niwe riu ningi wi hau mbere yakwa na ni hakoretwo maybe ni ha akoretwo ni akoretwo maundu-ini maingi muno tondu ona hindi ino aroka hau kwa Jubilee headquarter no kuitira kiama giake akiuga tokeni hapo ni borithi araigata na nowe wa mahire hinya wa kuhakikisha ni control public o acio borithi acio eherai hau arauga hau. You know, his powers ended. No, his powers ended, but his powers are not including at giving direction to police. Oguo ri hakwa ni ndona akingirira no reke ndekiriria na kuga atiriri thirikari ni hakwa ni ngwenderea kumitetera ginya ihinda riria riagiriire gukorwo ri uko mihemeka ta igana ni hakwa ingiuga atiriri mwaka uyu roka 2024 December ugikorwo ndigakorwo irutite kaundu kana ikite kaundu ta housing ni ndamenyereda gwika employment ya youth and I'm hoping it works. I'm just hoping twina a lot of hopes igikorwo 2024 yathira hindi yo ni gakorwo ifeilite in most of the things how no nyaji gwiciria otherwise but as per now thirikari ni rute wira ni tige kuhohoyo ni maundu ni tuthie mbere ni hakwa na ni ngirekereria nguga atiriri campaign organizing principle yao yari ya kuga ni kiweka Biblia chini riu Bible ni yegirwo thi marutite wira mieri 9 mwana uria waciarirwo hindi ria manjirie wira riu araria gitowero gutiri undu mahotete gwika nginya kwibanga wakere njuge Jubilee ti kiama gikuo tondu ni kiama kiria kiariririo muno magatheti-ini ta mieri 3 kufuatanisha wakana njuge kwi andu marite ruracio maka lazimisha kaire tuge gwitwo Jubilee kahikio ni Kenya Kwanza watho ugite ndungihikia athuri eri at the same time watha ici kahiki kau ahikitio ni Azimio hindi iria akericukwo muno ni agathie kundu kungi kuria akenda ndikiririe njuge president witu aheo gitio kiama kiheo gitio na tugithie na mbere mukenya wothe haria andu aria othe maratuigwa umenye multiparty itu ni rahinyiririo ni Kenya Kwanza koguo o waikara ukaririkana ati ihoto ciaku cia hakuhi kuyu. Thank you no wega muno makirire toro mahindario ritietagira muthamaki PK thank you muno makiria wanja thank you muno makiria andu tikota guthie na mbere ni mbeu njethe iciratitimurana na niyo atongoria na tia rucio ni thaa ici na nikio no nginya magitetere utongoria haria mundu akiri na muno makiria gutetera utongoria kurigana na uria turona Wanjiku agitiririo atuna DJ Blues thini wa studio shito tuna nonsense mwari wangethe kairizo gakoria ruda thini wa ikere karire twakiingira thini wa rio na nigetha tukorwo tukivarita